O kahora uria kuratukana gugakia noguo ruhonge rwa nduthi rurathirwe kuhaniriria na maundu ma kiriu kana technology iria yukite na mururumo munene na kuhuthia maundu nduthi-ini na ona gutuika ndikinyeire nduthi igana kwa igana kuriona manini maria nduthi irerahira na kugerera kuhuthira kiria mari nokio moko-ini kwa ihinda riri ni mahotete kuigua cama wa technology nduthi-ini amu kahiu getaino na rwenji. Ici ni ng'ano cia nduthi. Bururi wa Kenya uri gatagati-ini ka mabũrũri maria marahanyũkania na mahinda na mwekeo wothe wa teknolojĩ uria yumiria nduthi-ini urahanyũkirwo na mituki. In fact miaka 10 igĩũka bona karithi tukorwo turi kundu kunene muno tondu ngirora ici ni twambiria riu twathi tugiciragia kuri na tuktuk ya solar hau niho turorete na tuktuk cia solar ithuĩ ta kĩama riu niho turarĩrĩrio horia tungikorwo twambĩrĩrie na ĩmwe twambe tuone ũrĩa irathiĩ. Miaka iroka maũndũ nĩ megũcenjia maingĩ tondu na nduthi ta ici tene ndũngĩhotire gũcigũra wagũraga akorwo ndũrĩ na cash ndũngĩakombeirwo. Thutha ici andũ nĩ mahota gũkombithio nĩ mahota kũgũra cio thirĩ nĩ ũkũhota gũkora rĩngĩ hena tukutuku ya thitima hena ngari ĩna thitima koguo future nĩ bright mũno. Ukiwa mitambo ya thimu irahotithia atwarithia a nduthi kumenya kuria mararuta na gutwara muthii ni mateithĩrĩirie kumenya matura na kuhuthia garama ya kuhungura matura magetha njira. App ici ni iratuteithia muno na kuringana ni ũraigua wahutĩrio ni customer tarĩu gũka kabarasi ũkaigua nĩ gakũhutĩrio kamũgĩra nginya harĩa thĩinĩ ko harĩa abatie andũ ratinda ũkĩũrĩrĩria mũndũ nĩ na kũrathiĩ no hau thimũ iragũtwara nginya hau nĩ kau ka app ni iratũma tumenya matura muno na igatuteithia muno na tugathũkũma muno. Ukiwa nduthi cia thitima ũhũthĩtie ũkui wa nduthi na njĩra nene na ũmũthĩ ũyũ mũtwarithia wa nduthi arabatara tu o mwaki wa thitima ona aingĩ nĩ mathengeire nduthi cia betũrũ. Technology nĩ tũmĩtĩkĩrĩte tũhotete kũgũra nduthi cia mwaki tũhotete gũkorwo na kodi ici cia gũscan na ũhote kũmenya nduthi nĩ yaũ ona ĩ buloti-inĩ ona ikihituka ni ukahota kumenya ikuagira irima ririko tondu ciina marangi tofauti. Kuna change kubwa sana tondu ndari na nduthi ya petrol ndecidi neno ya thitima lakini kulingana na consumption ya mafuta na ya stima venye iko as per me technology imeimprove. Thitĩnji-inĩ ya 2MK mwena wa Kĩganjo Thika turatũngana na atwarithia a nduthi arĩa meyũmbĩte ta gĩkundi na kũigithia na kũgerera ũngania wa mbeca kũgerera mitambo ya kĩrĩu nĩ mahotete kũgũra ngari na tuktuk itanyihĩire 5 na gatagati-inĩ ka matanya mao nĩ kũgũra nduthi na tuktuk nyingĩ cia thitima makiuga teknolojĩ nĩ makinyĩire na gũtirĩ hĩndĩ mangĩmĩthema. Tũrĩ na project tũrĩ nayo ĩrĩ harĩa ĩno tũrambĩrĩria ya tuktuk na 7 seater nĩyo tũkũrugũragio ũmũthĩ nĩyo yambĩrĩrio ũmũthĩ from nduthi tukutuku igakorwo ikiuma kuma Muthaiga igithie town koguo no turathi tugithia na mbere twina tukutuku 5 na 7 seater kamwe. Ũthĩri wa mitambo ya kũgitĩra nduthi kũhũthĩra mutambo wa mwanya wa barcode oro hamwe na mutambo wa kũmenya kũrĩa nduthi ĩrĩ kana tracker nĩ mamwe marĩa marerahĩra mokire na ũthii wa na mbere na kũgacĩrithia ũgitĩri wao. Ũngĩscan code ĩno nĩ ũkũhota kũmenya rĩtwa rĩa chairman nĩ ũkuona namba ya gĩbandĩ ya mwene nduthi namba ya thimũ namba ya chairman na namba ya mũndũ ũcio akuagira irima rĩrĩkũ. Ugakora mũndũ wa betũrũ nĩ ũramũhũra mbara nene muno tondu na kũringana na nduthi ĩno ũrahiũka kona ndagĩka 0 ũgakorwo wĩ mũcoku ũrera customer ndagĩka 0 na agahota gũgweterera. Nduthi ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩ nduthi njega muno tondũ ndĩrakũhũrithia. O ta bũrũri wa China gũkũ Kenya atwarithia a nduthi nĩ maiyũkĩtie njĩra cia kũrĩha tigiti ũtakũhũthĩra mbeca baribari na ũyũ no ũthii wa na mbere. Tũrũngĩrora na hau thutha nĩ tũrakoragwo no mũhaka heo ngiri nĩ mũndũ nĩ akũrĩhaga ciringi 50 akunengera ngiri na arugama uthio gethe change na harĩa ũrathi gwetha change rĩ hatirĩ wamini atia mũndũ ũcio nĩ ũmũcokerie mbeca ambi athi agakũrehera no technology nĩ cenjetie mũno tondu thikũ ici nĩ kũrĩ nginya na pochi ukona mũndũ nĩ ũgũthiĩ agagwĩkĩria mbeca ciaku nona na nĩ ũkuona nĩ ciaikio na itingĩkĩribacwo.
ona magikenagirira matunda ma uthii wa na mbere. Jeshi ya nduthi no ithingatite thirikari yagirithio ukui wa nduthi na njira ya gutura barabara njega ona gwata kugathika mitaratara igwete ya kwarahura ruhonge ruru. Barabara tunajionea, hatuna rodi. Sasa kuna rodi. Wewe umesimama kwa kumenyesha, ungekuwa umesimama hapo. Bũrũri wa Kenya nĩ gatagatĩ ka mabũrũri marĩa maiyũkĩtie teknoloji na njĩra nene. Na thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui wa nduthi, ĩno nĩ ĩmwe ya teknoloji ĩrĩa ĩiyũkĩtio. Ũhũthĩri wa nduthi ĩtarahũthĩra betũrũ, twarĩria a nduthi makiuga nĩ meharĩirie gũkorwo makĩiyũkia ũthii wa na mbere, amu nĩ mbathi ĩkũrĩte na watigwo nĩ watigwo. Ng'ano cia nduthi kuma thitĩnji-inĩ ya 2MK Kĩganjo, kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.